Era twirorera ituri-ini cia bururi ona aria meroragira na ng'enda cia social media na aria mekura diaspora rucini rwa kimbere muthenya ungi mwathani ndarikitie gutuhe na gutiri kindu kiega ta gwarahuka ugakora uruma waria metikiriti gukorwo mekuo muthenya ucio koguo twihe hinya na aria me manyumba me barabarie ni ndimeraga ati kaguru karaime atingihana na kaguru ke muhu koguo tumagare na makiria ria tuikaraga guku gwitagwo Nairobi na muyo wega turi a muhuko no menya muhuko ungituika nduri kanyamu ni tukurarira koguo wega ne kumira twi barabarie na mundu imira na kondo ndungimira na kocoka na kuria umagarire kondo ndungicoka hwaini kari utheri unginya kari coka na kenyeni koguo tumagare tukamathe tondu gutiri rutanganja no tuhuranie na bururi uyu nigetha twake tondu bururi uyu ndungiakwo ni ageni ni ithu tukwaka yes na kihumo ngimere aria marucini rwega mataumagarite tukirorere baria me magatheti-ini tukirunga igire kuringana na uria mutafariri wenwe wehaduga wenwe ndereba kuringana uria gututebera karibuni sana hatari kuria mari gutu korwo tukiamba guthie thiini wa gatheti-ini citu na ihenya na nigetha tukorwo tukirunga maundu mangi meri mathatu na maria marathie na mbere na kurehe nditimurano cia kiuteti na tukwambiriria na kumurika gatheti ya People Daily karatathi ka mbere na maundu maria ikiriire oritu na njira nene iroiga iraheana horo wigie atongoria governors aria ega muno na arioru aria matarutite wira na njira iria ringi ironeka ta ikinyaneire na aria matongoretie hari uruti wa wira uguo niguo ikireire iroiga Kenya's best and worst governors ni ari kwaya hihi na aria magitongoretie na njira nene na ugicuthirio hukienda hanini ni ukuona muikarigati wa kanjo ya governors kuria na uria ni governor wa kuria Kakamega Wycliffe Oparanya aragituika ni wotongoretie hari mirutire ya wira na njira njega muno makiria nake wa kuria Tana River Dado na Wajir nio makirigetie nio manyitireire kuria ligi ya kuria Kianda tugukorwo tugithurima riboti iyo na heshimiwa na mugeni witu ageni itu muthenya wa umuthi na nigetha tukorwo tukimenya ni makana ni acia kuragithie na mbere koguo na hau no yariti horo wigie arutani 33 gukorwo makenyitwo ni murimo wa corona detonation tuko tugicirikiria makiria ndiye kana gatheti yaku Solomon ina kaundu o takau yugite na korwo ndikiri no kigwetio kaundu ro kanini kegie maria ndakigweta gatheti-ini yakwa ino ndinayo ndiaririirie horo ucio ndirario ria kwina mung'ang'ano munene muno kuringana na BBI koguo no turuhebe tuthomere headline getha tucoke ukiarie cieri ino rauga ati kwina ne gatheti ya The Standard rauga scrap for BBI cake andu ni marang'ang'anira keki ino ya BBI magavana masenator trade unions na group ingi o mundu akienda kaundu gake gakorwo gagikirwo hau thiini wa BBI yo kana gakorwo gakirorwo weru koguo ni kwina interest nyingi na kiri na mbica thaka muno haha ya President Uhuru Kenyatta ari haha Rang'ata barracks kwa jeshi kuria arakiri kuhingura sports complex ya Rang'ata niwe kirabu kia Ulinzi Stars gikogi kia jeshi koguo ni marakirwo kiharo hau ya football na basketball na maundu mangi manene hau gu promote kiria koguo ucio niguo ndura wikirirwo hau muno na hakirwo head DJ ukoragwo akimenya ni rwimbo ruriku wahutagia muthamaki agacanjamuka the DJ who rocks the president etagwo Ignatius Ogeto kana DJ Euphoric niwe umenyaga ni ruriku rusetaga mood ya muthamaki wa bururi na niwe gakuga gwiciria ndakoragwo a person living with the disability thank you comment kaundu kanini kegi gatheti yakwa basi nigetha tuthi hari muheshimiwa riu gatheti yaku ri kaundu kau ikiriire ri ni kama governor na makaristo kuma namba 1 nginya namba 47 na daga kiona namba 1 akiritwo ni Wycliffe Oparanya anyitete cigana 88 kana ndonete ciriki 57.20 no overall gweciria rari iguru tondu marorete parameters 88.2% reke njuge atiriri ni report ici riria ndaciona ri comment yakwa yo comment ira njega piu yagirwo kuma kuri muikari uraikara Kakamega
88.2%. Ndiyo kana no ari kana tuweka kigeranio ri. Mwalimu angerehire results. RA plus. Ureherwo 88.2%. Ni kuga ugwite hari ciuria ciothe to max turetete hau ni 17. Wanyita wakoragwo uhatukite na njira nene muno. Uguo ni kuga atiriri thibitari cia Kakamega 88.2% ciina dawa, ciina mashini, ciina kila kitu. Farafara cia Kakamega 88.2%. Ati hari bara igana rimwe farafara 88 ni njake wega na irathie ngari irathie pio nywe. Juga report ici ri credibility yacio nie hakwa nie monera wakwa ta Solomon ni ne ndeciikiraga question marks ne ndeciikiraga ciuria tondu itikoragwo ikiari uria ground kuhana tondu mundu hetwo 88 ni kuga atia county yo maundu maria mekuo ni maundu manene utiri mundu mwananchi wagirwo korwo e complain polytechnic ciake ciothe ciagirwo korwo cina equipment na arutwo magithoma ni horo wama mawira make ECD ciake ciagirwo korwo ci standard ire yagirire karathi gake wega kwina tuteto gatwacie na twauthaka na gukomera no ndigukiuga ati tutiagirwo kurank ma governor ni twagirwo kumarank tondu kwi aria marutaga wira wega muno na ngweciria ni maragikirire mundu gwitwo Kivutha Kibwana hau kumehe credibility na ki tondu ucio ni tukiwe ni arutaga wira na ki na ni njui undu umwe ucio ndangithie gugetha andu nigetha makimwikire hau na ki his work speaks for itself no wega kurank ma governor na kukamuhwa kau karaikirio ni mundu gwitwo Kiraitu Murungi na tugatuirie tumenye uguo rauga gari kamita 3 ati ni maretagia mita 3 nigetha marute nyamu ino ri tumenye kana kaundu kau keho DCI atuirie kwikoragwo githii uguo report ici ri ni njega muno itutaithie muno gutwira no raruta wira na utararuta no tutingenda miario te ikaragio mheshimiwa wambiririo ro hau twakiaririria iguru rigie ohoro igi magavana zukorwo makionana uria mandikirina ngatheti yakwa kwa kihumo ndoke na njuge kana ina kaundu kageni wineriko ndona ngatheti ro uhoro wa Star na niratu uhoro wa panic yatura fear panic strikes formation as Chebukati the news contracting virus onele big eroiga adu komineri kora tuka two dead na du komineri makorwo nenyite ni corona kule nyumba-ini cia electoral commission na munene wa bũrũri agĩtuĩka ũmũthĩ na gĩthagathago gĩa gũcemania na honge mwanya kwarĩrĩria ũhoro wa rising ya nyamũ gwĩtwo covid na nĩ ũhoro wa ma nĩ wega kũmenya atĩ ũkũringana na ũrĩa twathomerwo nĩ Wange Cihaha atwĩra ira iki thutha wa gũkorwo andũ mathimĩtwo andũ 6,000 kũronekire andũ 1,014 arĩa mena new infection ewa gakwira ona ni twathie build haria twari last time kuwera kwira akorwo ugo niguo eguthi kafu ya batite then we need to do something something is wrong somewhere ugo ni twagire korora kana still we are abiding within the measures the iria ciheanirwo ni hongerwa rogitani na nigetha tumenye kana twi on the right path tondu andu no korwo ni andu a Kenya mariganagirwo na ihenya muno na magatuika andu akuhuthia na ihenya riu no korwo ria marorire twacoka wira marogire horo ucio no wathira ando gakomera kinguki kiri okuo na no kirathi na mbere kugetha andu koguo ni tuthi na mbere kwigitira ndu ucio ngiuraririo hau ni ati kuria lektakana ikoroka kuona munyoro wa mbura munene muno iria riratukaria batite na rikaigata andu koguo kuna kuo kwina ngahiha cia shota ni undu ni tondu andu mathamitio ni mai na ngari ngirikiria hau ni ukiona hena muthuri ucio uretwo Mutesi ake muthuri ucio atuikania agitutigite na muthuri ucio ni history yake ni gikoretwo ikuo ya kuga Mutesi ni muthuri uria thutha wa bara cia ithurano cia 2007 2008 mugunda wake kura Eldoret na watuikire ni witahirwo ikaigana rimwe na magikorwo magicira na deputy president na magitindikana muno ni atuikire wa gucokerio mugunda koguo twakiuga ni njamba ya kuhurana tondu indo mundu cia kereke gakinyagira kihumo tondu akorwo thigiro ni yaku ndwagire kumirekereria gutekumakania no kana no
na utegutigira ati mundu kana erebu iriku kana no ngethanira nake to ne thigino yaku na thigino yaku no wega muno ukimiruira ucokerio tondu atiri mundu wagire kuria thigino yaku to kiumo yes na ngakiuga thigino ni kindu kia bata na tucihe gitio koguo kiria thigino ire eke mundu agetikira kuhe gitio kiu na ngeriria nderetino ya magavana no ikirirwo rito nitugikirirwo karatathi-ini ka Daily Nation uhoro wigie magavana uria makoretwo mirutire yao ya wira na uria ringi marakiendeka muno makiria gero nigora kuga ati nyamuno egwitwo pura no rakoretwo heanite list ya performance ya bunge na igagetwo list oro uguo erisite magavana no nigora kuga ati uguo muthuri a comment nete andu acio nimagire gukorwo makimenya ati tuko kana ingine na makaruta kindu on a very democratic way a very democratic process makareka wajikwearie no matika kao makijaji andu kuringana na kiria mundu arathukira tondu ora mamba gwita mundu no araga guikara thi nao uguo no magutwarithia koguo horo ucio ni ukoretwo ku tondu tariwe hindi wenge hiwe no etitwo niona ti hindi ya mbere andu agwika pura uti hindi matajitaga no ndamaigi no ire ni menyaga tondu anyu ndi kundu kahira wajikuno uyu kana ndutete wira ground kana ndutete no ucio no wagire kungage uguo wajikwa akorwo ndaratetari u ara ni kure kwa kanjikiria ni kindu kire itaigua mundu gutomaina itamakagia. If I have performed well in my area of jurisdiction, me I care nothing. Kiro yo dere kira gadeti kira. Toro getigo shaji ajuko. Oro tokura utu kana Nairobi tu kara gesha ki village. Kira dere kaka wodi no gedera manya no gedera manya. Uko tikuri tu kira so past at the 50 km square. Uko ni 5 square. Uko kira dere ka o genia rona. Uko ona dira fatara gutida ke campaign. Na ni digo fatara gutida ke jone ado. Todo ado areke gure ni ado matogoragio ni. Ni besha mare. Na magwetagia kiruma. Na ke ona ke gukiro 88% ugo muthuri ageria ku interpret ri. Ora ama 88% yo kurutaku. Performance tayo tajira atiriri president ndagemiona and we hand of state na akabuluri mugima governor le na kire mare mita development kitikinya 20% niki kiukia muletikia mukinya 88 nukiona ni akoria kiruto current expenditure nesiro rated 820 development ni 80% na akoro kama takugekuo no tumenya magic ile hudagiro ku nigeza mundu shote ku perform to that level na ni ono ama wathie na tigwite tero lete tera mashi ndo ne jereta Kakamega ni Kakamega ne juye ati ago ne paranya ne abiri thibitari ele for 6 na dire yarika ile no guthira thi na mbere na ethiete hagwe ona ko ekurikia tamu ya kitari yarika thibitari aonaru najua ni aracaragia uria thirikari nene ngioa mapatine nigetha rikie koguo ni project itari ndikiriru ena kiharo ambiririe gitire kiarika kinyo muthi ithiite over 5 years ogiakagwo ndakicirikie project icio cigi comments igoro ati nigetha ono kimuretire umuretaga na kindu arutite gikarika akahandoga no to muthuri uiga no nginya korwo thibitari cia kuu ciothe ikihana mwaki na nigetha ukinye guhoriti nugo andu aya matiko doctor idu ciao tondu wa mbere ona wa doctor mundu muhere bo wa muhe wajikuria we gwake ground agoro ndarona performance yo no ti tondu wa mbere we kiudara register no ya kaga wajikwa koiga niwe tondu no rahe delivery ya service akoga gukumae ndiramanywa biu guku gutire handu gutari mai na kuria gutari muberethi wa mai kwena githima gisankitwo koguo tutire na thina wa mai guku fact icio tugaciona na ni ndirona uguo acha ni to de muceri kuure na thia nyu muceri public participation tama babara gutikoragwo koguo tutikeme tuone cieko yes thank you muno makiria ni ndeto tugukorwo tugithina na mbere na kuhutia gicokereni tugukorwo tujue Solomon ira kuwa kaundu no tugukorwo tukemurika gicigo gatagati ga bururi haria keigitwo na nigetha na tukiugaga ringi andu no marakigura kana ni kurari hori hihi kuri na kaundu mafari kare thina ni atiri aituri ona gikiguragwo ri kayo matarai na kahiu ona makigura mari twega koguo ngomera hau akoro no korone area matoyaga na juja dire out of this report ni ukora kuririsha kugurwo no kuriria riro no iria riro ni iria mundu ataresponda tuthi mutu koguo kuritwo haria haria uri aya reke nitugukorwo tukimureka ndeto yo
na ndrona muthuri ugwitwo Mwangi wa Mau West waterproofing Nyandarua kwao ni Nyandarua Nyandarua yale rita no banki ate ndio yale na bemwe tatwire hana ndiko kwira na mbere yagwirite namba 37 thini wa ndabe kumenyithia mwirori tugithia na mbere no ukorwo gitwandikira ugituhe woni waku kuma na ripoti iyo kuringana na muheshimiwa James Gakuya ne ati ona bona Solomon arauga ripoti icio ti ciama itikoragwo cia kwihokwo uguo muno na kuringanaga na uria ukuhura mundu good yada andu a good njiro nio kuratuika mena thina ni tondu gutire kindu bakiumaga na uguo nikio ringi marakorwo magikio kuria thi ni tondu good ciao ni ciakirio robio gutigirwo gukiuga na ni togo tukamereka ripoti iyo no weri tondu ningi ni uiguite undu ucio na ni twaguthomera maundu maigana onari atuko tukihutia cia gwitwo gatagati ga bururi na we gwaku ni urutirwo wira kwanyu ni kuruta wira by the way kana no kwaria turaria ugitete ugiatire report ino ina umai kana ndikire na uma no biro nyambe gumenyithie Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngereno ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ino ni kambuni etongoreti hari uthondeki na wendia wa mabati nginye kaheo award ya Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari geji ya 28 na warrant ya miaka 10 hari geji ya 30 matihunyukaga ona atia. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Car na mokaga na marangi matiganite. Ningine mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku. Makurehagira oro haria uri Kenya na matiragia marima transport oro naki na mokaga thutha wa thiku inya tu kuma wa mahe order niliha 50% deposit na ishigi ukorwo kiriha makinye mabati gwaku na gutire kambuni ingi ya mabati igikuhe utungata ta uyu ona atia ningi no urihe na installment nginya ukarikia na warikia kuriha ni magakurihera mabati mahurire kugerera 0700 883399 kana 0711 883399 na ohono umandikire kugerera email niyo sales@pentamabatifactory.co.ke riu andu marathie na mbere na kuhangania na miako na ki mabati matange guconora itikira gukorwo kiaraniria na Penta Mabati riu ri muheshimiwa uroria Nyandarua mwina kwina bacigana tondu no cio twagitigite mutongoretie Mwangi wa waterproofing World Bank report kwa Nyandarua ti kwega ndenda tuthie top 10 yothe gutire handu Central Province ire ndamurika karatathi ga People Daily nigetha ringi no tukorwo tugikirwo turonekera kuria Tharakani ithuĩ twambĩrĩirie Tharakani namba 12 aya tucoke tuthie namba 14 kuria Nyeri namba 15 Naikuru turuge uguo tuthie namba 19 Embu namba 24 Murang'a ikoneka 25 Kirinyaga ikoneka Meru tutigire 27 namba 31 Laikipia ikoneka na namba 32 Nyandarua yaku igakioneka kuoma muno namba 37 niho Kiambu ikire koguo no tuge Kiambu niyo kirigia thiine agicuga gatagati ga bururi ina 37 na Tana River igakioha namba 47 uguo ne kuga ithuĩ turonekera kuma namba 12 Nyandarua yonekera namba 32 na igiri ukiriwa na ugo hana magiro matwire ri Nairobi hau inyitete 59.6% ri ni magiro magitwire kana ni Mike Buvi kana ni general tondu modro ucenjetie Nairobi ni general ti Mike Sonko Mike Sonko ni athire Mua Park ni kwa twarire wabici tondu tumaira turia gitigeirwo ni tatwa Girigasha kana vaccination ya ngui tumaundu tatu ugu nituo atigeirwo no maundu maria maritu ma thirikari ya county ya Nairobi mena general body no credit inuka okuri governor gutire hende neto Nairobi ire nikiri ya body ando ne moy Nairobi ni ya Sonko no na credit ndegitwarwo NMS credit ire twaragwo the entire tondu mundu itagwo NMS okitagwo kuhe mundu itagwo county subsidy ngetha ahote gukinyaniria ikiro cia mutire wa wira uguo ndagikuwa credit ge tondu his anchored hari mundu uretwo governor we ndari kuo we ndagukuwa na ndarenda credit tondu ti mwana siasa hana ta ithuĩ turi na political mind uria ni general no ithuĩ ni tukwaria na tuge atiriri ni turona ne aracenjia Nairobi we wauma haha wathi guku Nairobi guku we kundu ngithie maguru wega muno ngari ne jeherie tauni
parking ni broketwo na gwekirwo cuma ati ha ndonge park huko ni pedestrian walk agekira kabro thaka muno na agekira kabro gathike mweshimwa athike ici ni takataka tha witiro uyu tugucoka haria turathi ko geke tutikara kinunge Nairobi ni ambe ecirie andu acio metagwo ne turagitana marori makuwa takataka ati kumaigira mbia mieri 7 ni amarihe ndagakorwo nake ambe gutuhura sanitize tuonage maundu mareko manene no kuri maho mweshimwa kono reke ndekie ri ngwenda mundu gutwa badi atuike sincere utheri wa Nairobi namba kirege atumation kwagwe ni giko kaigwo kinya barabara lami yatuikirite ya kugera ngari ni takataka burire agire takataka cio Nairobi ko tutingera gucoka hau koguo ne so problem uri tondu takataka itiro riu umuthe itiro uyu cihurite guku takataka na andu ane magire andu ne marenda kwaranĩria nake ndagatuike ogakaikangi nethikiririe mathina maria mena andu nigetha mundu ucio service provider ahota gukwe service uhoro ucio witinda ukirwo uhoro wa guthikiriria ri ni ndi muno uhoro ucio wakuga ati thikiriria kwanja ukikaigua atongoria manjia kuga ati uria ndaratuthikiriria aca ndukanathikiriria na mwana siasa arauga just a minute mweshimwa ndakireka warie let me speak okay besa igaikario ni mugwanja ukigirwo meri mugwanja ngari ciaku ni nyua maguta na wina mathire maku ni nyua maguta ngari cirire na maguru ni irare matereba kari gani ni mugwanja re handu mishara aya horero mugwanja titiarihe tukirikia nigetha tuthio ndu irio parameta neroneka ni akwamire hare hatakataka-ini muno na nä tå å rä a Nairobi ä no takataka ciäkagwo na nä tå å rä a he må ndå wä ho å ngenda gå sabotage wä ra wa badi na njä ra nene muno no tå mwä re atä rä rä kaå ndå kau makoretwo magä ka mä aka ä yo ngä rarä na hau mbere rä gaka matikagerie tha ici there is a man in charge he må ndå wä ho tarä na itherå å rathiä caiti å guo agakora må ndå wangirambä te må gå nda wa må ndå na akanjia kwambatia nyå mamuona å guo magathita mwaki tondå nä maramenya må gå ndå ä ti haha ikarä tia Parklands kariko akaingira uguo akamera ni ndoka no mugondo wa thirikari ndere makaumiria uri waigua ciro cio ringi ona acio moka kurekarekia tutakataka guku Nairobi uguo tuko magacoka magathie ati nigetha mathukie koguo kwira makoretwo mena ati nigetha mathukie matigo tobora thibitari mundu ni araka for the first time thibitari every region ya Nairobi Nairobi county niko corona level 3 thibitari level 3 koguo parameter icio nikio ndirauga atiriri ni maragirwo matwira atiriri ni Sonko ka ni Badi no wega ona mandika ni Sonko ni sawa ithuĩ ni toy ni John Badi cia gwitũ central ri tukirikia nacio tondu na niki giatuma twa gukorwo twi top 10 kaito beca itigayagwo na kuringana na uingi wa andu na nikio BBI irokirira irauga icenjie beca icoke kugaywo riu kuringana na uingi wake wa andu nigetha beca nyingi cithioke central kuri andu mari nigetha tukiona maendeleo as a point wiciria how twi in agreement ni ndera kugondo call performance ikuritwo ni tukuwa ni beca itumite ri ugicuthiria mwaire wa biari andu Kakamega ni disadvantage o tandu Murang'a koguo ndungiga ndi acio ni mbeca makehagwo nyingi tondu iria ciheagwo mbia nyingi cia North Eastern itiri haha ona itire among iria ci mbere koguo ni nduguga atiriri ti mbeca haha ona ngoro ni tunini oni andu ria wikite natuo na reke ngwire ukuritwo na kiu wikite tondu sofa kuri andu njui ati matwikire andu matheri ya development magavana macio na kuri magavana mararuta wira I can tell you koguo kiu kinini wina kio ri prove ati kindu guni urahuthira prudently na kioneke ni kikireka yes na magavana ngiro aruti ingi kinya mekeraga lebo ciao cia project tondu eka tunito tukuoneka nyura kuria MCA koguo ni na ndauga ward fund ri ukere Kenya nigetha tukorwo na kindu gitwa accountability akorwo ni ward ciothe ikorwo na development tutie kuona county ikorwo ira centralize go Nairobi ati development ha to CBD no wakorwo na kuna state gutiri ndore na ithu turari magoti ta mundu reweki we CBD tukwenda ona ithu service tukorwo twina equitable service yes tutagoma haure undu wakorwo kiario horo wigie uria governor akuria Meru arakorirwo akiuga nyetitio milioni 3 nigetha maundu makirorwo no he kiugo kingi muheshimiwa haha akorwo akiuga ndiye kana muheshimiwa kana wagweta makueni ri ni tuwe ni kurutagwo wira koguo kibutha kibwana gutire mbeca etitio
Mundu gwitwo Kivutha Kibwana ri na ni model magavana maregire kuhuthira maya especially ya guku gwitu akoragwo na nyamu cietagwo village development committees akabata to ward development committees agathie to sub county na agathie nginya county kuria thia ugakorwo ko ni rori ya mahiga iraita uguo mahiga yero yuke iteka baragaka rori 200 muthuri uria wa hare wa ward development committee no otaraga rori by rori kuingi okoraga rori yoka guitari irengagwo maita meri igaita kinuthu kimwe haha igathia thia mbere igaita kingi ona kuingi cita maita mana no igatarirwo ni 1 2 3 4 no hende yaita ki rori imwe kwaga gukuruhania muingi hari maendeleo ma matura nikuo kwagite muno thini wa county cia guku gwitu Mount Kenya ugakoraga governor ni areka maundu make na agathie pio na agathie kite no muingi uri ararutira wira ri nduri represented nduri hau igakora nginya no na ma MCA mamwe makinegena nie gwakwa ni kurakwo bara ona ndiui ndire na habari contractor no maiga no raita ni rori cigana ati no acokire riu acoke budget ini athie geketia agethe so gwa ukuruhania muingi ni gukoretwo ho muno thini wa counties cia Mount Kenya ati kaundu kega thank you muno makiria tuko tukibirika mangi maria mekirirwo uritu thini wa gatheti ya People Daily ucio tungihota gukorwo tukiuruga ni toni uratuhutia na njira nene muno makiria na no guthoma moni maku by the way iguru rigie mirutire ya wira na uri urona governor makimutwarithia thini wa county no wakiona gwitu tuoneka kuma namba 12 kuria Tharaka-Nithi namba 14 twathie Nyeri namba 15 ni Naikuru namba 19 ni Embu 24 ni Murang'a 25 Kirinyaga 27 Meru Laikipia 31 Nyandarua nawe kaheo 32 Kiambu ikirigia na 37 koguo we maoni maku ni mariko kumana na report ino ni urona tari uhoro wigie ngukumio uingiririo nigetha maundu ma makorwo magikirwo ha na governors aya makorwo makirwo niyo marutite wira na njireri nene kana ni cukari urekirwo muno nigetha tumenererie ka mucii haya gatheti ya People Daily karatathi ga Kenya ona kihumo utano mahungu ndo akugatirira kire kebata muno na ndora magire guteithagia Wanjiku na njira nene ni andu atuthuraga kuria thi ara twitaga MCA tondu ndo cio nio mahitukagia budget cia county o county na county kihitukia budget yayo ri ni makorwo masetete aside development kit nio mangire kumenya mwaka ucio ri ni makorwo marikia kugomania budget yao yothe ni ya implementwo na kana kure gwakorwo gwatigwo na mathenya ri mathenya monekera ni gukorwo igotirira marogotaga na expectation ciao cia mbeca iria makiuma gwa thirikari target tisi na kinyanira kana ni kigitumi tondu andu amatingikorwo mbeca maranengerwo mbeca kuma national government na ni mararogota ciao na matirakinyaniria ikiro tondu urakigwa niki ndura implement kiria ukorwo bangite budget ni yako yes ko abi ona county MCA nio magire gukorwo magitwira ati gwakwa kwara na budget ni kwahetwo barabara ni kwahetwo thukuru ni kwahetwo kina ni ciakitwo kana itinako na mwagano wathira cia gwakwo niki no megutuga na MCAs mandira governor bara ni ambiriria hau koguo ringi MCA na ndio gatiriri bibia ya goha ndu gutukoro gituteithia muno ni gutwara kwanka mbeca cia ward thini wa constitution ati mbeca icio korwo ati ti governor uri ugaga mbeca icio cio automatic tondu na ndoje mendo governor ni mareka undu kaito discrimination akoro ndo line up yake ugutura hau na mathina maku ni tandu aku makorwo ati tio matithura governor na ni ugoti muno na muno ndwagire gukorwo ati ngisaba tondu riu ndito gutanga tondu ni ndiruga muriri andu meto gotanga rugamiriria ro Kenya mathura Kenya president service matiagire guthimirwo ni ona twiko twina different opinion tutiga twarira Wanjiku thank you no reke tombe tuhiuke tondu matha maitu ni kuinikiria maraini kiriria kana tuthi gakeri gekirire uhoro wigie mundu wetwo Mugwairimo ni ahuritwo baini hau ya ciringi milioni 1.4 kana kiho kia miaka 3 ni twi thigithigi ria akorirwo ikimugia na gukorwo akiruta wira urigitani atari marua uhoro wigie kambuni ciothe gukorwo ikiurio haha ni DCI ikorwo si kiregister kana sikiheana marivoti mao mothe andu ari othe maritwa mothe mandu aria mena cia thini wa kambuni icio itanjire imwe ya gukorwo thirikari kigeria kuhitana na ngukumio na ria twika iroretio thini wa makambuni-ini maya tuthie karatathi-ini gaka na toguo twiga ni uhoro wigie counties ma governors aria makoretwo makiruta wira na revoti thuthi komicokera ringi we ndi woni waku ni uriko
na karathi gatano karugo horo wigie governors aria mararuta wira tamu yao ya mwisho waratuika nao ni mahuritwo cenga haha na kuratuika aige yao na ni makihitukitwo ni aria makiri kou rita ria mbere uguo ateti experience iramata. Horo wigie counties aria ciikite wega muno makiria hari uhoro wigie mathibitari na baithathatu na uhoro wigie karatathi ga kanana uhoro wigie atongoria gukorwo magicemania niguo gukorwo makiaririria uhoro wigie BBI na one thutha wa gukorwo gukionekana ta kwina ong'ethaniri munene makiria kuma gwi kambe ya munini wa mutongoria wa bururi na aria maranyita mbaru uhoro wigie BBI no koguo gwiciria hau no twariririe no tuhutira hanini kuratuika senators na abunge aria manyitaga maranyita mbaru BBI mathaganitie gikaro gya thiko igire gukorwo makiaririria uhoro wigie maekurora nako na gikaro iki kiratanya gukorwo gitongoria mutongoria wa bururi na mutongoria mung'ethaniro Raila Odinga kuria Great Rift Valley Lodge kuria mwena wa Naivasha noguo kimunya aroiga atiriri ona ni kwivanga marabanga aroiga kambe ya William Ruto ni kwivanga rebanga uria eco-oppose BBI mawoni maku tigo banga marabanga ni gubangwo marabangwo no ni manjia gubangirwo haria Bomas na ndoro makire Bomas magikirega uhoro cio na njira nene muno reke nyambie na kuga atiriri BBI uria ihana ri ti document mundu arokerire arandikaira acha document ino ikoretwo ikiariririo kwa makiria ma miaka iri na mundu wothe akiheo nafathi ya guthie kuruta maoni make period ine yo ya miaka iri igicoke kiuma hau ikinyagio bururi mugima kwambia githi guthie Naroko guthie Bomet guthie Mombatha guthie Kitui nginya Meru na andu makiheo nafathi ya wega kindu gietagwo validation validation mugathi mukarora issues cia kwanyu ri niki mugikorwo mukienda gikorwo gigikirwo thiini wake wa BBI na tukiurura bururi mugima riu riria twanina miaka iri ri na twina document yeho ri na ya metha iguru ri niguo mundu oka ajia kuga nyamu ino murauga prime minister nyamu ino murauga agaki tofauti yake munyano oyo aganiki hindi yo yothe ri arariku na nikio ni njugaga na ngamwira maita maingi deputy president tigo hinga uigo uyu muingi ni wake riu tha ici ni wanjia gwitua riu uri okwenda muno BBI yandikwo uri okwenda no riri harari na time yawe wandike memorandum ona no negre bunge ciaku atagataga mathima present iyo korwo niguo oni wao tondu akielewa kithe matiage twarire mathima ugi atiriri ithuiri tungienda u na manegere committee ya haji na mamwire niu riu uroka kuga riria tuguire na document in my view na woni wakwa conversation ni twagirwo kugia tha ici ri kana miariro twagirwo kugia nayo ri ni yakiria githiini wa BBI thegio tukorwo tugicokereria gaire gatakirwo hiu tukorwo tugitiri hana ndeto yo mweshimiwa woni waku ni uriko mung'ethaniro no wambiririo already twagirwo korwo tugika atia kuri aria maracemania na kambi ciere ni cihaririirie udumwe maina ni ati democracy ndiri handu itaite andu na tino nginya mone undu na muonere umwe nakio kwina freedom of expression na kwina freedom of speech andu ngiro ati no nginya umerie kia hinya koguo BBI ri ni ndingiuga ati it's cast on a stone ndikora kunyita muthuri ubaru ati njuge ati kuri andu macereirwo ni mahinda Kenya is not migrating na ithuothe turi ya Kenya koguo angikorwo ni hari kindu kironeka ati ni hega turumo kagire gwikirwo kana gakoma gatekiritwo it is not cast on a stone andu no macokanirie mbere tugo muthaki wa bururi aroigire ati kiria muno angirendire ni andu maranirie koguo kwaraniria kuko gikorwo kwihori na committee dissolved ile rarikagia wiro uyu kiria kingiendekithio ni andu moige handu hatugakorwo na document tukeragwo ningi ina 20% itanago manari tutithondeke ndu nyamu ya behuro musasa andu othe maiguithanirie tuthie referendum tutari na ngarari kware moguo ri igithie oguo kawaida atekeri na aregi mathie matuithanio no wanjiku ina hatiri haro tondu ni democracy Ruto wahotwo to wega wahotana to wega yes
tondu document iro ni itu ithu ta Kenya koguo ti andu metagwo kakurubu gaka kana gatimu gaka, it's our national document. Koguo agikuru andu ne maroiga yes ha ne ndirona ni kiara ni kuhinywo aikuru kwina mweke wa kurora gutiri kundu gutengeretwo guthio tondu gutiri kundu kwiretwo ati ni twa ati twathinika na vio tungihutia mwango wa 2022 tutare na BBI. Yes, na Kenya ndiri ina katiba. Umuthe Uhuru enjoy katiba iri anyuta muma waguo until his time expires. This document, if we are going to own it, all of us, let us be flexible on it. Na tutikogia ati tukuru mundu ati tuipitisha review. How no ha ekulemera. Ero atinde kuogwe hana hororo kurogwe hana ri. I haiwezekani. Ogo ni urakwina wathani ni ndo yatiriri. Nyamunero ro ehoro musasa. Egwithanirio itoro document andu meguga ati itari na yes or no. So thiru twa turikie wiro ucio. Solomon iguka hariwe ni tondu wa mahinda twahe ndagika 10. Koguo hatiri na thina tuko tugicokereria na nigetha tukorwo tukirekereria ndeto yo. Thengio ni tondu wa mwerekeri wakwa na producer ni tondu ukihe ndagika ingiri ni ngurigagwo ngukirora nako. No ngorwo ngikumenyithia ati Penta Mabati Factory kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo Excellence Awards 2019. It are the most preferred roofing supplier in wa Kenya yothe. Na Mabati Penta ni magikiro kia iguru, mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na mabati maya matihunyukaga na mokaga na marangi matiganite. Ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda, bata ni umahe githimi giaku, makurihagira o haria we urenda mabati maku makorwo magikinyo na hatire marhi magi ma transport na mahuthagira thiku inya tu kuma wa maheo nda yaku. They have 50% deposit na shingio korwo ukiriha makinya gwaku. Gutire kambuni ingi ya mabati ungionera kuhutungata ta uyo. Ningi no urihe na installment na warikia kuriha makoro magikurehera mabati mari urakienda. Hura thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 na ukorwo kimandikira kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Ndokiara nilie nao nigetha we ukiri na bata wa mabati ukimenye ugwikatia na makinya maria wagireirwo gukorwo kirumirira. Nitugukorwo tugicokereria, nitugukorwo tukimurika mawoni maku kumana na direct itu ya muthenya wa umuthi kuma utongoria kuria thirikari cia matura wa performance ya ma governors o undu no tutibigie BBI. Nituracokereria ndukana ciene tabo. We karibu muno rege.